that is raining money. Currently. Yes. That must be better north. Yes. Kumaravia besa urai. Teoria matuguru. Oh, they say what? Mafaki. Hey, Mafaki. Matuguru. Urai. Teoria matuguru. I got matuguru. Mama. Okay, whatever. Yes. There is raining money. Kore yari. Yes. Besha ku giri irahitana nengi. Yes. They want to mara cancel previous transaction. Urori oko network. Ngopangitwo matano. Kengiri isio heo sio. You know, stakes are very high. They are very high. In the by-election year eratanyo next week. Yes. On 27th. 27th, yes. You see now this is a litmus test for the opposition and the government in equal measure. Yes. Reu Korea mbere no thineta yogukoro face ya by-election cia rita riri. So the stakes are very high. You see, Kianagi Simba is seeking to repeat the feat he achieved at Kiamba. Yes. With Kawajuku. Now he's trying that with Mwana Mwembu. Oh, na niaraugia no mwakaka ute mambunge. Yes. Of course, that is the candidate to our opposition. DP. The United Opposition, they are backing Newton Karis. Na alijiondoa kule Mumiji. Ni avati okoro ruwe heretie. Yes. Negatha agi contest for MP. Yes. Yes. And of course now serikali nayo imepeleka the one and only Leonard. Yes. Ritwa riu riake ni ratuhinga kidogo. Leonard wa Muthende. But when you pronounce with the accent ya huko it's okay wa Muthende. Yes. Leo ando maraoria tiriri macemania mukawa. Urenda rio wa Muthende kana wende. Kamoro ne Karis. Ndematuka nethi ari thani ine. Rete mbifure ngori hana cia Muthende. Sabasi ngori hana cia Karis. Ndaigua kwa ndoru marara hoka. Kule ndiwe cio na ng'ombe theira kamwo. Nduthi tiraroga macedi. Nduthi riu ni cia kuhita indo. Itiraroga macedi oiga mwani atiriri. Ndakugeithia. Atiri. Kamera wakaigua ko. Mukaiguite murimo wa muminji rocini rwa thethita. Reto mabete mekianga. Toko mabetire yo. Asuko iguite na mwana uriku. Ngoiguite ta United Opposition. Marauga wanitamu ka tutamu. Acio ni awanitamu. Atiriri borira mbogo. Borira mbogo arete. Wauga ni ake? Awantamu. Borira mbogo arebe matisa tiria cia DCP. Iria cia gutu na DP. The haide cia gutu tuthie. Kwa mundu gwetwo Karisi. Makinya hau. Mundu no Karisi. Kamwe karafika kwa wa Muthende to wewe. Utatuma. Uratukania script nawe. Thoma ondu kuondu. Utuma bia itikaume be. We no gutuma mbeca tu age kindu gukwa. Mundu ni mukiegu sana. Marara uka. Urona nduthi ethiete musafara naguo ukite. Ikamba kuguthoka huwa-ini macenjie merchandise. Kona atia ya togu ire. Makaga haya sana tutamu aya na tutamu. Mutingira githaka tucenjie guo. We cenjia na ibenya. Na icio tigio hau ni tukugira. Kindeke. Nakia kamera audio de mikono ya tutam. Fire si fire. Fire. Noma si noma. Tumesema wa Muthende ni fire si fire. Ni noma si noma. Magafangu. Sande huyu ataingia saa 2 atakuwa tayari mbunge. Tumesema mtu ni wa Muthende honorable. Machoka makuhithitie cia one time. Makagira cia one time. Adwai tomore na thayu. Ona cia thira kana no muyumitie. Ndwayuka. Mundu ucio na ritwa imata ni muramuthura.
Ithe mũndũ tikarisi. Ithe tiguo nĩ mũraheirwo kĩndũ. Mũtikage kũrũma. Iye ndikũmũtituthie na mbeca ithuĩ. Ndũke tũtigogu nawe. Wakĩrĩ kũndũ kũu nawe. Onawe wakĩrĩ kũndũ kũu arĩ deputy mĩaka ĩrĩ. Citũ ti nyingĩ ta cia mũndũ ũrĩa. Ithe twanerua cia ritaya. No cioka mũtikae gwĩka atĩa. Aca tũbange onawe gũtĩ wandana wa mũgongo. Kĩndũ kĩno atũne gĩkĩngĩ nawe ũbange onoko ũkinyie onoko no mũgwanja. Takwĩra kĩana gĩa Simba. Both camps have vowed to camp there. Yes. Kiana gĩa Simba araugire kũu akauma gĩthurano gĩekwo na mũndũ wa watangathwo. Same case to DP Kindiki professor. Nake araugire arĩraraga kũu. Aregwo na mbica ciake anyagĩcio na rũkenge. Kindiki acũgĩtie nginya ngenge magetha kura. Akĩrĩ gathirĩ acera nginya macũwe ma opponent. No, he's trying every trick in the book. No, you can say so soon. No, way opponent here, because the tigger. Kuno tegora muci. Otiaki okaoko George Waroko. Odo mo gwaredia okore. Yoraigwa ogithiatia. Kotie na oru tokoto tokirio siasa i. Alethagio mutungo cio ni wagira. Ithio tukire muono ri ogi wa guthikireria ground. Yo igwete horo witu. Onte muigwete no ni mbiri chaba ni mudio. Muntu uri orarugamana mwena wa thirikari ni wa muthe. Are utotie no cioi totiaye kuya ningi ati ukararia gaki no we kuhuteria tuna gwoke rukomo no bere andu marathie makorania atiriri nimekubitwo kirathoko go kumicemanio mingi yo kuori marugama hare stage tondu thoko ni turathire turaringirwe mathukuma matabina ni tumbe aba tweterera stage no ndu igurirwe matatu ni ubangwo bahe nginya cigo cia nyeni nienda ndiranerwa gakunia. And you know, both sides are desperate for that seat. You know, it is precedence. It will set some precedence. Yes. Thirikari ndĩngĩenda kũruci tondũ nĩ gũkona presidency njũru mũno ĩngĩruci mbere north. The opposition nayo nĩrenda gũpurubĩra thirikari. Yes. No tũmwenyerie na tũmũrũnde. Nĩ tũkũmwenyeria tũmũrũnde ngira audio yanyu. Ũcio akaingĩra thaa ithatũ. Mũndũ ũcio akagũkũ. Mbeca icio mũraita kũndũ gũkũ. Tũgacirina thaa ithatũ. Ndaiwa mbere thaa ici rĩ nĩ ũraga kũndũ gwa ũbunja ngiri ngiri ĩrahĩtana na ngiri ĩngĩ. Yes. Aiwero ndwĩ na mbeca hũthũ ina ngiri sande na ngiri na nengutanyenge ndaigua kũu raini andũ maranyitana atatu kwĩna ngiri. Yes. Mũkoya nduthi ya gũtinda nayo kahaya kwĩna Felipe bikes kahaya. Yes. Mũndũ wa nduthi no kũrurumia mũkera mũndũ wa nduthi mũthenya ũmwe ũbatiĩ kũiga mbia cigana thiĩte mũno nĩ ngũigĩrĩ. Yes. Icio tũrathũkũma gĩceceni kĩa mbere kuma hau nĩ kũhĩta indo no nawe no gũbangĩrwo ha ũrabangĩrwo hau. Yes. Nduthi itirahũmũka thaa icio na kĩagie kĩhũmũkĩtwo kũu mathiĩra kĩndũ kĩratĩki time gũcocera nĩ kũhingũrwo ihenya ũthiĩte. Ona andũ a neighboring constituencies rĩ nĩ marathiĩ kũu. Yes. Andũ a mbere ĩno ĩngĩ nĩ ya South. Yes. Na kũrĩa Runyenjeci rĩ mwena ũngĩ mariganĩtie nao kũrĩa mĩena ya Kathwana. That is Tharaka. Yes. Onao nĩ mekũringa makuga reke tũthi kũrĩa tũraigua thirikari na opposition rĩ kũrĩa kwĩna indo
kuri hari imene noti ningi agikorwo kindi kinu urarehe indo kuria na ni mwana witu ri mundu ngiuma uguo ni uru twagarariwe mpesa na nisitu bere andu matirahumuka micii yes ona kurakia andu akurima thaici ni ukwaga andu akibarua andu cie barua hapana kibarua icio gatuhe twarikia guthura ke twamba turikie twina maundu ma bata ma bururi it is their time maraikara uguo makaigua andu aitũ mũrĩ na thayũ nĩ mũikarĩte o wega mũno ũcio makaigua fire si fire noma si noma rĩu harĩa mũndũ arabatara kũmaster nĩ mwerũ harambe yes ũririkane mwĩ mũcemanio wa ma tahaha tamurĩ be very careful Torko harambe one the two time wewe sika maneno kwa Nekuko antamwa gatuta Oda ukune kwa rwabisho sasa sisi wote zituseme pamoja harambe two time sasa huyo wako na nani huyo ametumwa hapa haribu mkutano huyo ametumwa ngoto watu metu kwa kwa thukiria mucemanio na tumetu na William Ruto Egathi angi wata William Ruto ri ni agia wathi mweru Siongerera ngia agia gwata William Ruto ndagiaria muno na William Ruto Erwa atiriri turamuonia rukungu mutachagua kanisi kana mugucagura candidate ya William Ruto atuonete otuko andumeri adena hore William Ruto muthi nerwo mundu twahanirwo hana William Ruto arikana Ruto akoendera sapurano kama horani oguo as figures of speech sasa amekuja kuambia vile mtafanya nyinyi ndio wa mbele ama ni wao si warudishe siasa zao huko nyinyi mtachagua wa Muthende wacha nione mkono juu ya tutam wacha nione ya tutam urabatara umenye mwi mucemanio wa nigetha ukamenya uria ugucokia yes weti ora Lincoln andu akorwo kiigite muno ni nabatara sobriety nigetha ukamenya riu ni twa switch kuma gwa tutam twathi kwa anta yes yeah siasa sio rahisi ile mote wao kuna one time si mmesema hapa ni two time acha siasa ipigwe acha wana siasa wapige siasa ila kenda na 37 Jumatatu nginya gatanu